kamuigi tugithathaura magatheti Thacio gune thaimwe gatigaria ndagika 23 mothe ni muthenya wa Jumatatu ni mweri 24 mweri wa Februari. Maya nimo megathetini. Ino gatheti ya Taifa Leo ni andikite maundu maingi no maria ihete warie ni iroiga uhuru wa idara ya mahakama nchini ulindwe. Mbadi awajibikie shilingi bilioni 73 za siri kwenye stakabadhi za bajeti. Somo la huduma kwa jamii shuleni halijapewa uzito na walimu inavyostahili. Serikali ya choma dawa za kulevya za thamani ya milioni 400 jijini. Rais azitilia mkazo mbinu mpya za kuimarisha utalii. Wadau wapinga azma ya idara ya KEFIS kukagua mizigo bandarini Mombasa. Wahudumu wa UHC wataka sasa kazi za kudumu. Shofko ya kumbatia miradi mingi ya kijamii kielimu Machakos. Aladwa adai Sifuna anatumiwa na Rigathi Gachagua kusambaratisha ODM. Uchunguzi waendelea kuhusu kifo cha mvuvi uvuoni. Kadi 4 katika hesabu za Raila Odinga kuelekea 2027. Ruto amsingizia Gachagua makosa na Kalonzo. Ajira zaidi kupotea huku serikali kuu ikiunganisha tena mashirika ya umma. Moturi hakomi kuikashifu serikali ya William Ruto hapa Nairobi. Ruto na Raila Odinga kutatua mzozo ulio bungeni. Kome majaji juma hili ni roho mkononi. Orosho ni guheto walie gatheti neno. Na hekiro bisha mushirithania mukaru bururi-ini Kome na bisha ya majaji maria magi kuratuikane matengeretio muno ne kandikwo Kome majaji roho mkononi. Majaji katika mahakama ya upeo watajua hatima ya JSC ikikutana kujua hatima JSC ikikutana kujadili mienendo yao kutokana na madai dhidi yao. Aya, maria me gatheti ni dade na shiro sinero de na gatheti ithatu gatheti ya The Standard organ ro page 1 gatheti na rali horo watu kana masaka ate adogo thejo na kora gotanya mukore mwana watu rukana aya ne adokuratu ikamorage to matanyiheire 20 adwa ya manatenga gatha makino hego kurashoka gutwika ate hindire marali wira-ini wao niguo kuratu ikate mikoraniro okire na mikoreno yokire yohete wega ira mahorereria marithathi gikine kiundu gikiritwo mukode ni rohonge rwa thirikari thini wa Ministry ya Interior no na baya andu aria moragitwo thirikari ndiragweta no gatheti yo niroiga aria makuite kiundu-ini giki ni andu matanyiheire 20 ni ngukana getha gutariria ndeto yo tole rataririo ne gatheti ya The Standard gatheti ya Daily Nation gatheti no rega retirees be a brand of Ruto M-Pesa rule thirikari ni rutete mwerekera mweru ati andu aria mamukagira kigina kiria gia kurukira gitego kia ino jamii ati kigina giki gitirikiragira fegi rigu andu mafati gukorwo makiamukira kigina giki kuhitukira thimu-ini ciao andu aingi aria mafati gukorwo makiunikana kigina giki ni marakihanyukaga nigetha matigirire thimu ciao na utungata wa M-Pesa ni wageikara wi sawa no aingi ni maracokire gwikora na mathina amwe ni maracokorokithire matekuhota kwiyandikithia makero ifande ciao ne iria cia tene ati system ndithondekanitio undu ingihota gukorwo ikiamukira ifande icio cia gavere maundu macio ni ngukane gugutariria tore marataririo ni gatheti ya Daily Nation gatheti nayo ya People Daily ndeto yake ha gatheti no rega ati arutwo 800 university marorete gukorwo magitiga mathomo maratiga mathomo niki ni undu wa thirikari kunyihia mbeca cia githomo kia iguru. Arutwo aingĩ makoretwo magĩkaya makoiga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthũrima mĩtaratara ya ũheani wa mbeca cia ũteithio wa gĩthomo gĩkĩ. Ũririkane aingĩ makoragwo magĩkinyanĩra gũthiĩ university nĩ arutwo moimĩte famĩlĩ iria itehotete famĩlĩ thĩni. Famĩlĩ ici gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩkorwo ikĩhe ciana ciao no mamaheire gĩthomo na gĩthomo kĩa university nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno mangĩmahe. No kĩũndũ gĩkĩ kĩrĩa tu no kĩo mangĩhota kũhe ciana ciao kĩrorete kũharagana tondũ matirĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere na gũthomithia ciana. Gĩthomo kĩa university kĩgoro na thirikari nayo no kunyihia uteithio uria ukoragwo kiheanwo kuri arutwo aria marugamirwo ni thirikari githomo-ini giki kia university. Macio ni maundu maria maratario ni gatheti rucine ruru na nyambiririe na gatheti ya Daily Nation.
Leo kwena mwerekera mweru urio heanetwo ni thirikari uyu ni mwerekera wigi wa mukari wa kigina kiria gitagwo kia Inua Jamii maita maingi tugitaga kigina gia kuru na ni gwatuika ati mbeca ciothe riu iritumagwo thimu-ini itiritumagwo vengi ta uria kuratwire no riu ni gugite na gathina kana tuge githina kinene andu aingi akuru makiremwo ni kwiyandikithia kana kwandikithia raini ciao nigetha mahote gukorwo makiamukira mbeca ici thimu-ini ciao ta kuria mwena wa Murang'a ngathiti no raiga magana ma andu akuru ni maroimururukite nduka-ini imwe ya utungata wa thimu ya Safaricom no aingi ni maranagia makoiga ati matinahota kwandikithia raini ciao na mararemetwo ni kwandikithia raini ciao mareragwo ati ibande ciao ni iria nguru na ici ni ibande iria cikoragwo na namba ya kibande ikoragwo na namba cia ndemwa mugwanja andu a miaka 70 guthie na iguru nio makoragwo makigunika na kigina giki kia Inua Jamii haria maheagwo ciringi 2,000 oro mweri ni thirikari aya mena ibande nguru mareragwo ati ibande ciao ni ciaregwo ni mitaratara kana ni mitambo system ni raraga kuratuika ati system ino ndithondeketwo undu ngihota gukorwo ikiamukira ibande icio cia ndemwa kana ID namba ndemwa mugwanja kana namba mugwanja ibande cia keriu ikoragwo iri na namba 8 tene mbeca ici irakinyagina andu aya akuru kuhitukira bengi no maundu maya ni macenjetio kuratuika ni mutaratara mweru uranahirwo ni President William Ruto na niguo andu aya akuru kuratuika mahuthirio murigo wa gukorwo makiamukira mbeca amwe ni maratumaga thabari magathie kundu kuraya muno nigetha makorwo makiamukira mbeca ici ona ringi ugakora angi marathi kuruta mbeca ici no ningi gagicoka gutuika ni ihuthikire na thabari cia guthi gucietha ni kuratuikite makorwo makiamukira mbeca thimu-ini no kiundu giki ona gutuika ni kiundu kiega ni gicokete gutuika kari uibo kuri andu aya aingi akuru ngathiti ya Daily Nation Gatheti renga geke ni kiumia kinene muno kuri majaji ya igoti karu kamiti ya AUC iracemania muthenya wa rucio no horo wa Martha Koome na jaji acio angi othe igoti-ini ria Supreme Court kuratuika niguo gagikorwo kiigiriro metha-ini mucemanio wa AUC ugatongorwo ni vice chair wa kamiti ino waitagwo Isaac Ruto no gathio ni members aria angi kenda Martha Koome ta Chief Justice Zurikane no koragwo ari chairman wa kamiti ino no ndagathie mucemanio ucio wa muthenya wa rucio ungiutagathie mucemanio ucio ni Justice Mohamed Ibrahim tondu Martha Koome mena Ibrahim ni magaiko makiandiririo mutingihota guthie mucemanio uria ni inyue mwe agenda Justice Ibrahim no rugamireire majaji thiini wa kamiti ino ya JSC matigathi mena Martha Koome tondu maundu ma kumahamurithia nimo magaiko me metha-ini ngatheti no raiga Isaac Ruto ndanacokia ciuria ciigi mucemanio ucio wa muthenya wa rucio no ndeto cia kwihoka kaniro igati kamiti ya JSC iracemania gukorwo igitua matua riri kurutitwo mwerekera ni igoti ni riugite kana rikarugamia kamiti ino ya JSC gukorwo igithii na mbere macira maya thutha wa igoti kugiria maundu maya kuratuika nikio kamiti ino ya JSC igagikorwo igicemania muthenya wa rucio Koome kiumia githiru mena jaji ya igoti riri ria Supreme ni marathitangire kamiti ino ya JSC na maroiga marugamio wira tondu mangicoka tuika ni mekurugamio wira ni meguikorwo makieherera igoti ni kuga ati kana maroigaga marugamio wira kuhota gukorwo gukigia na githina kinene muno gia gigatiba tondu ni kuga ati hindi no marugamitio wira gutigukorwo kwina igoti karu na ni kuga maundu maria mabati gukorwo magithii igoti-ini riri ria Supreme maundu macio megukorwo maikarite oroguo na kungigia na githina gibati gukorwo gigituithanio ni igoti ria Supreme ta maundu megie ukinyaniru wa state of emergency maundu macio mothe magiikara oroguo Koome Nyaro ingati katiba ya bũrũri wa Kenya ndĩrĩ yona ũhoteku wa jaji othe igoti rĩrĩ gũtuĩka atĩ nĩ maingatithĩtio na koiga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩrarugwo nĩgetha kũgĩe na thĩna wa gĩgatiba atĩ andũ arĩa maratindĩka maũndũ maya nĩ maramenya ũrĩa mareka maratindĩkĩrĩria kĩũndũ kĩrĩa gĩkũrehe gĩthĩna na ndũgamano ya gĩgatiba jaji ya igoti rĩrĩ marerwo atĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩingatithio marĩ othe maraingatithio nĩkĩ marerwo atĩ mabatiĩ gũkorwo meheretio wabici-inĩ atĩ tondũ nĩ magĩte mĩtugo na mĩtugo yao ndĩkinyanĩire gũkorwo me wabici-inĩ koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gĩkorwo gĩgĩtemanio metha-inĩ muthenya wa rucio ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation ngucanĩrio ciĩgiĩ ũtongoria wa kamĩtĩ cia bata kũrĩa mbunge rĩu kũratuĩka nĩ iremete gũtuithĩkana kũrĩa gĩkĩro-inĩ kĩa mbunge na nĩ igũkorwo igĩtwarwo igũrũ ikinyĩre President William Ruto na Raila Odinga acio nĩo megũgĩkorwo magĩcituithania tondũ atongoria a mĩahũ ĩno yerĩ ya mbunge nĩ magĩte kũiguana nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ũndũ wa ngucanio ici Raila Odinga nĩ etĩte atongoria a mwahũ wake ametĩte mũcemanio kũrĩa Dubai Raila Odinga akoretwo Dubai kũrĩa athiĩte kũhurũka thutha wa kambĩini nditũ cia gwetha gĩtĩ kĩa AU gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩrĩa acokire gũtengemana koguo nĩ athiĩte kũrĩa Dubai gukorwo akihuruka na nĩ etĩte atongoria a mwahũ wake makorwo makĩarĩrĩria maũndũ maya megiĩ ndũgamano ciĩgiĩ kamĩtĩ ici cia bata kũrĩa mbunge nĩ kũratuĩka atĩ kĩrĩa kĩragucanio nĩ gĩtĩ kĩa budget na gĩtĩ kĩrĩa gĩtagwo gĩa finance na ndeto ĩno nĩ atĩ Kenya Kwanza ndĩrarĩ na thĩna na kũneana gĩtĩ kĩa budget kĩrĩa gĩkoragwo gĩikarĩirwo nĩ MP wa kĩharo wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro atũire mũruna wa hakuhĩ wa President William Ruto no ngathĩti ĩno rĩga nĩ mahanĩte kamũimanĩtwo na moimanirwo thutha wa Ndĩndĩ Nyoro kwaga gũthiĩ kwamba Gachagua hĩndĩ ĩrĩa Gachagua okagĩrĩrwo kũrĩa mbunge nĩgetha acokie
hagoro Nyoro ndathire bunge na kuma hindi yo nigutuikaga ati urata wake na President William Ruto no onekaga kawathire handu ukigia igeca no riu ningi ona ODM iritwa ati no ni ogitegeke kia budget ati Nyoro no akorwo akigatithio ODM ni racokire gucenjia murugamo neroiga ona gite kia finance ona kio no mekwenda thina ni ategeke kia finance igikarirwo ni MP wa Moro wetagwo Kimani Kuria no yo Kimani Kuria ni muthiriti wa hakuhi muno wa President William Ruto na haha Kenya Kwanza ni racokire kuhana kayanga thia ni raregire kuneana giti giki kia finance no na ODM ni maracokire maroiga no ginya maneo iticio cieri marenda kia budget na ni marenda kuneo giti giki kia finance na hau niho aracokire kugia na ndugamano nikio kuratwika Raila ni atite Junet Mohammed na ageta Mĩriũ Thiambo amerite mathie ginya kuria Dubai magie na mĩario ya kwivanga mundu utanagwetwo wake makia ODM ni aroiga ati Kenya Kwanza ni ronekana yambĩrĩirie mithako ati ni ramathakira na koiga korwo Kenya Kwanza ni guthie na mbere na mithako ona mekurihe mithako yao nigetha makorwo makiumburana na maundu mahota gukorwo makiharagana ndeto ni iroiga ati ODM ifagete ategete kia ndindi Nyoro uko gikinengererio Samuel Atadi na Peter Karuma kuratwika ati ni arabanga uria egukorwo akineo gite giki gia finance giki gikario ni Kimani wa Kuria kuma tuhitukie gatima ya mwaka wa 2010 iteci cieri twire itogoretio ni kiama kiria kirathana kana tuge ciama iria irathana mwahuro rathana niguo koragwo wina iteci cieri na kamiti ya budget na kamiti ya kigina ni kamiti cia bata muno kuria bunge tondu nicio ciugaga kuria thirikari igwikirwo ikiroria mbeca maundu mothe mahuthiro ma kibeca mage thirikari makoma magituo ni kamiti ici koguo ici ni kamiti cia bata muno kamiti tu iria ikoragwo itigeirwo mung'ethaniro ni kamiti ya PAC na kamiti iria gitagwo ya PIC tondu ici ni kamiti cia uthurimi no ririkane wira wa kumurika thirikari ni wira wa mung'ethaniro ha twahota gwikora ati aria magitwo ni mung'ethaniro kia magege kia ODM mahote gukorwo magiikarira giti kia mbeca makorwo magiikarira giti kia mibango na giti gia kigina o magithia na mbere na kunyitirira giti gia PAC na hihi ona giti gia PIC uyu ni hinya munene muno megwikorwo menaguo ODM hone kuratwika ni araneo kamiti ya ũgima wa mwĩrĩ kuratwika ino iraneo Joshua Oron transport ni mekunengererio ikunengerwo Dan Manduku kamiti ya energy ni maranengerwo ikunengerwo mundu wetagwo Kenchonga uyu Kenchonga ni MP wa Kilifi South na kamiti ya riba nayo ni megwikorwo makineo nego itongorio ni LC Muhanda women rep wa Guremana wa Kakamega hide-inĩ riu ataramu agĩũtetia mwena Aruna Raila Odinga ni maroiga ati thutha wa itengemana ria kiria itisha kuria kwa AU ni kuratwika ati Raila ena njira inya tu angegera mbere ya mwaka wa 2027 mbere Raila ahota gukorwo agiakana kugacirithia ngwatanĩro ya kerena na President William Ruto na nigego kuratwika undu uyu kinyanire Raila ahota gukorwo agitia na etia ahota gukorwo akineo ite makiria cia githirikari oho Raila ahota gukorwo na kanya ga kuruganja na mbiririe gwicokia kuri muingi na njira ya kwambia kuorota utingia rwa githirikari na Raila agika uguo Raila haha no akorwo agitha ngwatanĩro njeru na atongoria mung'ethanĩro aria kunyanĩire agithie kwiruto Raila nderire atongoria aria maturaga nao kwa mung'ethanĩro agithie kwi President William Ruto ona muthenya wa mothe ni atwire igaga ati ndari ingira thirikari-ini o hindi ria andu ake me thiini wa thirikari koguo Raila no akorwo na kanya ga gwikorwo akiruga oime thirikari-ini nigetha ambiririe gwicokia kuri muingi Nigathe wa Gachagua uria wari deputy president we ni akoretwo akira Raila oke manyitanire na mathondeke mungano wa gukana ingatithia President William Ruto mwaka wa 2027 no na Peter Kagwanja ni aroiga Raila gutiri undu munene gwika kuma riu nginyagia kindu mweri wa gatatu mwaka ukite ati Raila ekwamba gukira oro uguo nigetha ndagathukirie Aruna ake aria menya maini kuria thirikari ni ati egukira nigetha ndagake matunyukithie nyama iri kanua o Kagwanja ni aroiga ati Raila ni mundu mugi muno maundu-ini ma giuteti tayari Raila ni oi ati bethi yake ya giuteti ni racema ni William Ruto hinde no arari busy agetha gite kia AU na nitronire maundu maya hinde no Raila arethaga kura cia AU President William Ruto ni aracemaga kuria Raila guothe akoragwo akinyitwo baru uguo Raila gatheti ino roiga kana Kagwanja koiga Raila ekwamba gwika igongona rimwe inene riria egwitana igongona ria homecoming no riri ti igongona ria homecoming oro uguo riri ni igongona ria gutuma ndumiriri na ndumiriri ni ate mwene mucii ni acoka na ni ambiriria gucokaniriria bethi yake no Kagwanja ni aroiga ati Raila ona ikara thirikari-ini ni agacenjia kindu ta mweri wa kanana mwaka ukite nigetha akorwo agicenjia murugamo wake oige ni akarugama no ati Raila ndakoiga ni ekurugama nigetha agathurwo Raila ndoigaga ni ekurugama nigetha athurwo Raila akoiga uguo nigetha acokie hinya wake wa gwitia indo uhoro wa Raila kurugama na kugwa gikiri kiundu gitwikite biashara nene muno na biashara ya baida nene muno kuri Raila Odinga koguo Raila ni arugamaga ona wende kuhotana no giki ni kiundu ekaga nigetha acokie hinya wake wa gisiasa na ni kiundu ekaga nigetha akagia na hinya wa gwitia indo ta iria aretia muthenya wa mothe thirikari-ini Kagwanja ni aroiga Raila
niego gikira ambe ari yake tondu ru no arare thirikari ni kwego gukira ni tondu nyama-ini cia thirikari akiri orogu akiriaga indo ciake acoke atue matua make gwikinyeria mwaka wa 2026 kindu mweri wa gatatu hindi ni agakorwo agitua itua riake Kagwajaro igaraira ati ni fox politician kana muteti mwara muno na ati Raila ni etikitie na nionanitie wega ati siasa ndikoragwo thu na ndikoragwo na arata agutura kindu kiria gituraga siasa ine ni kiria gitagwo interest kana mabataro maku we mwenyewe no Kagwajaro igati ha President William Ruto ni afate gukorwo akimenyerera muno tondu no gukorwo president areciria niwe wikitie Raila giturage-ini no ageciria ni Raila wikitio giturage-ini we mwene president no gukorwo niwe wikitio mutungi-ini wega na mundu wikitio mutungi-ini no athucwo uria muthuci angikienda guthuca mutungi ucio tayari tarora Raila ni itiaretia cia kamiti cia bunge kamiti iria ciene hinya muno ni itiaretia na haha ona Raila ndaroneka agitia na njira ya guthaithana aroiga ni nengerwo na angiko mutikunengera no muikare ni ta Raila arathaithirwo ite ici nigetha akenio arathaithirwo na ni areritwo ni ekuneo itinya no neritwo ni ekuneo itinya cia bata kuria bunge no aretia giti kia budget arero giti kia budget ni ekuneo ona kio arero ni sawa no riu ningi eritwo ni ekuneo giti kia budget aroiga ni ekwenda ginya giti giki kia finance na nikio kugite na ndugamano nikio kugite na ngucanio Raila ni aramenya ati no nyitiriire thirikari ya President William Ruto na nioi agiuga ati gutire kindu ekwenda thirikari-ini agiuga ni eherera President William Ruto ni aramenya uria kungigithie nikio arathaithirwo ite ta mwana uria akoragwo akiringiririo tumarigo twa Nyoro Kalonzo Musyoka we ni arera Raila ati ena matua o meri ma gutua itua ria mbere ni ati no anyitanire wega na President William Ruto na ikare thirikari-ini wega na Kalonzo akamwira aikara thirikari-ini President William Ruto no eguthie na mbere na guthukia bururi na Raila ekuoneka mathukia bururi me hamwe na William Ruto na andu a Kenya nao ni maritwira maririkanaga ati Raila manyitanire hamwe na President William Ruto nio mathukirie bururi wa Kenya riu ni itua ria mbere itua ringi Kalonzo aroiga Raila angitua ni ria kweherera President William Ruto acoke kuri muingi uria ukoretwo ukimukaira tondu muingi ni ukoretwo ugikaya urenda uteithio ni undu wa kuhinyiririo ni thirikari kugo Kalonzo ni aroiga korwo no ororio angenda Raila acokie kirugamo giake gia tene haria atuire oikaine ta muhuraniri wa muingi na ni atuire oikaine ta mundu uhuranagira democracy na Kalonzo aroiga Raila anyitana na President William Ruto egitio kiu giothe na uge ati akoragwo akiruirira muingi wa bururi wa Kenya kiundu kiu giothe gigukorwo ni kio rirathi no nake Deputy President Kithure Kindiki akera Raila haikane oro hau he President William Ruto na kamera eri mathina bena kugacithia ngwataniro yao no na thini wa kiama kia ODM ti andu othe marenda Raila aikare thirikari-ini Edwin Sifuna na no section kiama-ini giki ni aroiga ati wende kuhenia Raila na akamwira kunyitanira na Ruto maya ni mahitia manene Sifuna we aroiga ati ona Raila anginyita baru President William Ruto we ndagitikira na ndagitikira gukorwo emwe no mwe na President William Ruto na Peter Karuma akera Raila ikaroro hau ndukeherera president uguo na thini wa kiama giki kia ODM ni kuroneka kwina ngucanio ni kuroneka kwina bara George Aradwa we aroiga matiri hamwe na Sifuna na koiga ati Sifuna ni kuhuthirwo arahuthirwo ni Rigathi Gachagua guthukia ngwataniro iria ironeka irathie na mbere na kugacira gatagati ka Ruto na Raila Odinga riu na Aradwa ni aroiga ni kwambika mutaratara wa kweheria na kuhamurithia Sifuna nigetha akorwo akieherio giti-ini gia section kiama-ini kia ODM no thina ni ati to Sifuna oraria James Orengo Oduma na Anyang' Nyong'o onao ni mararia miario ithiite ta ikuringana na mĩario ya Sifuna aroiga Raila ona angigacoka gutuika ni akanyita baru President William Ruto mwaka wa 2027 ati Ruto ndagathurwo ni tondu wa Kenya ni makoretwo maherete muno ni wathani wake a Kenya ni marikitie kumweherera na kwoguo na Raila munyita baru magatungumana mari othe gatheti ino ni ratariria maundu mau mothe ngirikia na gatheti ino ya Daily Nation kuma muthenya wa mothe thibitari ciothe private na iria cikorwo ci rungu rwa makanitha ni ciugite itirakura na kandi ya SHA uguo we urathie thibitari ukorwo urathie na kandi ya SHA kandi ino ya gukorwo ndikwamukirwo uthie na cash angikorwo ndui na utungata ungi wa insurance no thibitari iria ikoragwo na ngwataniro yacio ni iroiga ati arwaru aria mamukiritwo aria makomete na maramukiritwo rungu rwa SHA ati acio matigutiganirio ati ni megugikwo magithii na mbere na kuheo rigiti na ati urigiti wa emergency onaguo ni uri mukagirwo no karomboyo no murwaru ungi wothe arero ndagathie na kandi ya SHA tondu ati aya matikumĩamũkĩra kana thibitari ici ndigũmwamũkĩra na mathibitari maroiga matikoretwo magicokerio mbeca cia urigiti na magacoka makoiga ati ni makiria ma bilioni 30 matarĩhĩtwo nĩ thirikari ona arimũ na borithi arĩa me kandi ciao mwanya nĩ meritwo angĩkorwo nĩ megũthiĩ thibitari kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ cash kana insurance ĩngĩ ndũgathiĩ
na kadi ya SHA tondu ndirakũranwo ndiratambũrwo macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nĩngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora mangĩ me ngathĩti-inĩ no kambuni ĩno ya Modern Furniture Pacific nĩ kambuni ĩroko ĩthondekaga furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩgũkoretwo ndagweta ndoiga mathondekaga itĩ itanda metha dining sets no mathondekaga office furniture na ũririkane nĩ makoragwo na mĩthemba yothe ya itĩ nĩ makũheaga kanya wĩcagũrĩre ngora na design ĩrĩa ũkwenda angĩkorwo kĩrĩa ũrenda gĩtirĩ thĩinĩ wa showroom na magagĩcoka makakũrĩkĩria wĩra ũcio thutha wa thikũ 10 mena showroom kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ mekũrĩa na Ikuru na megũkũ Nyairobi namba yao ya thimũ nĩ 0709 668 700 we ithe wa Gacomba ngoragia ũngĩkinyĩte nguhe cia Njaramba Njaramba nĩ kieka ino amenya kũramuonia gũcagũra box ndero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nywa ya showroom na Njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia we ndero ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply nĩ ũhoro mwega atĩa onawe rĩu hihinya *462# ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginyagia ithathatũ ũthondeke nginyagia mirioni 5 hau ũrahihinya *462# amount ũgekĩra ciringi 50 o nginya 1000 eni mũrĩka ciringi yaku harĩ *462# na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB kameme kayo kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti Aya, nenda cokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ũririkane box nĩ ngũkwĩrĩte haha nĩ ithathatũ box na mũigana tofauti wa kĩmbeca haha hena box na ciringi 100 hena box na ciringi 50 cagũra nĩgetha wone kana nĩ ũgũkĩorota ĩrĩa ĩna ũritũ ũcio ndagweta na handũ etagĩrĩra ndũrũ ĩrĩa ũgũcagũra ĩgũtũmũrwo hau nĩgetha kĩndũ kĩu worota gĩgũkinyĩre thimũ-inĩ yaku hinya *462# rĩngĩ ũrahinya *462# ngathĩti ya The Standard andũ matanyĩire 20 nĩ moragĩtwo na angĩ magatigwo na nguraro njũru mũno tharĩko-inĩ ĩrĩa ĩrecirĩrĩrio atĩ ĩratabanĩtio nĩ itoi kũndũ gwĩtagwo Tondo Nyang mwaka-inĩ wa Kenya na Ethiopia nĩ kũratuĩka atĩ andũ manane na mĩcinga mĩritũ marahithũkĩire ategi a thamaki iria-inĩ rĩa Turkana na maracoka kũmahũrĩrĩria marithathi oro ũguo kiũndũthũ Ministry ya Interior nĩ ĩkĩrĩte ndeto ici mũkonde no ndĩnoiga haca namba ya andũ arĩa moragĩtwo no ndũmĩrĩri nĩ iroiga atĩ nĩ kĩhĩri kĩa andũ makuĩte mũborithi wa mũhohi arĩa metagwo service nĩ ũroiga atĩ nĩ maratarĩte mĩrĩ na maratarire mĩrĩ tanyihire andũ 20 na namba ĩno yahota gũkorwo ĩrĩ nyingĩ gũkĩra ũguo tondũ kũrĩa andũ nginyagia mũthenya wa mũthĩ thutha wa tharĩko ĩno matarĩ maramenyekana wega kũrĩa marĩ mũborithi ũngĩ wa mũhohi onake nĩ aroiga atĩ tharĩko ĩno yaya gũkorwo atĩ nĩ ya kwĩrĩhĩria tondũ ategi atatũ a thamaki a mwena wa Ethiopia atĩ nao nĩ merĩga kũhũrwo rithathi nĩ mũndũ ũmwe ũkoretwo agĩethwo arerwo nĩ mũkororo ũguo na nĩ agĩcokire kũmahũra marithathi no mũthenya wa Jumamothi ngathĩti ĩno nĩga kũratuĩka atĩ nĩ kwarĩ na ngucanio ciĩgiĩ neti ya ũtegi wa thamaki gatagatĩ ga ategi a thamaki ya Ethiopia na Turkana atĩ ategi a thamaki ya kũrĩa Turkana matigĩte matega nyambo ciao matega neti ciao magĩcoka gũkora atĩ nĩ irarutwo nĩ andũ a Ethiopia hĩndĩ nĩguo gacokire kũgĩa na ngucanio na andũ atatũ magĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ moragwo no gwĩkorwo kĩũndũ gĩkĩ gĩkĩkĩte nĩ kĩũndũ gĩa kwĩrĩhĩria no gũkũ ngathĩti ĩno roiga kwĩna wagagu na kũhota mũno ona gũthũka tondũ na andũ a Turkana nĩ maroiga kĩũndũ gĩkĩ mekĩtwo atĩ onao no mwaka moe matharaite maroiga no mekwĩrĩhĩria koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩthiĩ na mbere na gũthũka ũyũ nĩ ũndũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard twĩ gĩthĩna-inĩ kĩnene kĩa ũgima wa mwĩrĩ tondũ thibitarĩ private na thibitarĩ cia kanitha nĩ iroiga itikwamũkĩra kandi ya SHA kuma mũthenya wa ũmũthĩ thibitarĩ ici iretia makĩria ma ciringi bilioni 30 iria maroiga matirĩ marĩhwo imwe nĩ mbeca matarĩ marĩhwo kuma ĩnda na mũtaratara wa NHIF na maroiga atĩ maya ti mathirĩ merũ nĩ mathirĩ maikarĩte nĩ mathirĩ ma tene haha nĩ kuga atĩ thibitarĩ ta 650 nĩ ciheretie ũtungata kwĩ mũndũ wothe wĩna kandi ya SHA na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũcoka gũtuĩka gĩthĩna kĩnene thibitarĩ ici cia private iroiga atĩ arwaru arĩa mamũkĩrĩtwo gũkoma rungu rwa SHA mekũheo ũrigiti nĩgetha mahote kuma thibitarĩ ici mathiĩ thibitarĩ ĩrĩa mũndũ egwĩcagũrĩra hihi thibitarĩ ĩngĩkorwo nĩ ĩramũkĩra kandi ya SHA kana hihi mambĩrĩrie kũrĩha cash koguo angĩkorwo wĩna mũrwaru wamũkĩrĩtwo thibitarĩ private kana thibitarĩ ya kanitha ndegũteanĩrio oro ũguo ekũrigitwo agĩe na kahinya kanini nĩgetha ahote gũthamio athiĩ thibitarĩ ĩngĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩahota gũthũka tondũ hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ ĩrakũrigita yũĩ ndũrarĩha kĩũndũ kĩu no kĩage gũkorwo gĩkĩega mũno ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na marĩa me ngathĩti-inĩ
ino ya The Standard uthuthuria wigi uria murwaru oragirwo gitanda-ini gia thibitari kuria Kenyatta National Hospital uthuthuria no urathie na mbere na riu ni kuratuika ati mundu uria wari uriri uria wariganitie na uriri uria Gilbert Kinyua akomete akiuragwo ni kuratuika mundu ucio athuthurio. Kamiti ya bunge igi ugima wa mwiri ni ireritwo ati Kinyua ni ward number 7B na ati murwaru uria wari uriri ucio ungi mariganie na Kinyua ati na thina wa cukari na ni na thina wa kung'ang'athara. No ni kuratuika ati uyu ni ahetwo rutha ona agiuka riu Kinyua gukiuragwo ati ni ahetwo rutha no andu aria maikaraga nake ni moigite matiko mwamukira ni tondu ati ni mundu ukoretwo na maundu ma thigithigi koguo uyu ni mundu tari gwa guikara aikarite thibitari tondu ndari na kundu gwa guthie giki ni kiundu gitariirio wega ni gatheti ino ngirikia na gatheti Detonero igati Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ni mabangite gucemania muthenya wa umuthi ati megũgĩkorwo magĩcemania kwarĩrĩria ũhoro wa mũng'ethanĩro na mahota gũkorwo makĩaria maũndũ megiĩ 2027 no ririkane Raila e Dubai kũrĩa athiĩte holiday thutha wa iteng'emana rĩa itica kũrĩa AU ũguo no gũgĩkorwo ũyũ ti mũcemanio wa ĩmwe kwa ĩmwe nĩ tũkũmenya maũndũ ũrĩa megũgĩikara. Kalonzo nĩ kũratuĩka atĩ no aretirie mũcemanio ũyũ na atĩ nĩ arenda gũkorwo akĩiguithia Raila atĩ nĩgetha eherere President William Ruto. Kalonzo arenda Raila aoke anyitanĩre nao mena Gachagũ na Eugene Wamalwa arenda mathondeke mũngano mũnene uria wa mwaka wa 2022 no kurikana mũngano uria waingiririe Mwai wa Kibaki wathani-ini. Kalonzo ena rĩciria tariu ati mangĩthondeka hihi mũngano ta ũcio matanya maona maũndũ mao megiĩ 2027 mahota gũkorwo makĩagĩrĩra. Gũkinyia hau nĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa account ĩtagwo Gold Savings Account kuma gwa bengi ya KCB. Ino ni account ya gũgũteithĩrĩria nigetha ũhingie matanya maria wĩnamo no ririkane still KCB no makoragwo marĩ sponsors a WRC safari rally ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa mwanya wa Naivasha.